Ndeto cia mwanya mwiroreri witũ twendete wa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na nĩ rĩakinya ithaa rĩrĩa tũgwetereire mũno nĩ tondũ nĩngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ thĩinĩ wa studio na rĩu nĩmarĩkĩtie gũkinya, no tũkwambĩrĩria na ũmwe na njoke ngĩkũrehere ũcio ũngĩ nĩgetha ũkĩmamenye. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na wa mwanya nĩ tondũ tũkwambĩrĩria na Maria na nĩ egũgĩtwĩra rĩtwa rĩu kaingĩ tũrĩiguaga kũrĩa Mombatha, nĩ egũtwĩra nĩ kũimĩte hihi. No mbere ndaya kũririkania atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũrathiĩ kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra Gĩkũyũ Television fan page kana ũkahũthĩra 0721890311 arĩyo namba itũ ya gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ. Na tondũ ndikwenda kwaria mũno tondũ mathaa no manini na ageni akwa no aigua nĩ erĩ, reke nyite Maria ũgeni akũgeithie we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na thutha ũcio agĩtwĩre karugano gake kanini na tukĩigue harĩa wĩini ũmũkinyĩtie. Mũndũ gwĩtwo Maria, kwĩna atĩa? Kwega. Karibu kwa Gĩkũyũ TV. Asante. Na kũrĩa waima nĩ kwega? Kwega biũ. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩu rĩ Maria rĩ ndĩmire kũ? No mbere ndaya tũtanakinya hau ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũmwĩre marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo haha. Thengiũ mũno Pilot nĩ ũndũ waku ni host. Njĩtagwo Maria Gĩtaũ. Na rĩu niĩ Maria rĩ nĩ nyendete rĩtwa rĩakwa mũno, nĩ ndĩendete mũno Maria Gĩtaũ. Ndakorire mami na dadi makĩnjĩta ũguo. Kogo ona ni ndorĩtie my mom mwarutire kũ Maria ndarĩ na anja. So I love my name, I'm Maria Gĩtaũ na ndĩ mũkenu nĩ gũkorwo haha Gĩkũyũ TV. Thank you mũno. Na no rĩega tondũ nĩ rĩtwa rĩega mũno tondũ tũraririkana Maria very unique agĩciarire Jesũ. Koguo nĩ rĩtwa rĩega, nĩ rĩtwa rĩa goro. Rĩu no twende kũigua karũgano gaku kanini ũtanakinya gũtuĩka mũini o hanini tũigue harĩa ũgereire. Yes. Niĩ Maria Gĩtaũ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ North. Ndigĩikarĩte kũu mĩaka mĩingĩ mũno but mĩaka ithuĩ twareragwo twafrequentaga mũgathiĩ Nairobi mũgathiĩ gĩcagi. So kũu nĩkuo njiarĩirwo, kũu nĩkuo gĩcagi kĩa dadi witũ na mami. Lakini tũgĩikarĩte mũno mũtaa wa Mbaha. Wamenya Mbaha nĩkuo kwa wasanii. Nikisema Mbaha ukamenya kũu nĩkuo wasanii maumaga. Koguo nĩ Mbaha Gatũndũ. Ngũrĩire ũguo halafu ngĩgĩthoma ngĩthiĩ Eldoret cukuru. Ngiuma Eldoret ngĩcoka Nairobi. Maica nĩ Nairobi. Atwĩre atĩrĩrĩ Maria, wamenyire atĩa wĩna kĩheo kĩa wĩini? Kũina nĩ ndanjirie tene ndĩ kanini, ndatũraga nyinaga. Hey, my brother wĩho wĩtagwo Gerard. Hi Gerard, I say hi to you. Arĩ kĩ-base we tũkĩrerwo twĩ ciana, rĩu ainaga na tũkaina nake. Ngĩra dadi na mami niĩ no nyende kũina, no rĩrĩ aciari aya a hau gabere aitũ rĩ matiroĩ kũnacha talent. Tarĩu ithuĩ no tũnache talent no matiroĩ. Rĩu wauga nĩ ũrenda kũina makarigwo nĩkĩ ũyũ arauga. So ndũrĩte ũguo ngenda kũina. Ndĩ nyĩmbo ndandĩkire oba kĩndũ mĩaka 10 ndirĩ ndaina nginya mũthenya ũrĩa ndĩragĩtũnganire na Diamond Achievers. Aya nĩ andũ a kũnacha aini mathiraga na aini makamainua okorwo ndũrĩ na mbeca magakũrekondera nyĩmbo ciaku almost for free. Akorwo ndũĩ anything magakuonereria kũbanga kũrecord na kila kĩndũ. Na nĩkĩo ndĩ haha rĩu nĩ ũndũ wao. He kaũndũ njiguĩte itoĩ kana nĩ kama atĩ nĩ maranyita aini na matiracagũrania na makamatwara mabũrũri ma nanja ta kũndũ gũgwĩtwo Misiri, kũndũ gũgwĩtwo China. Ndiũĩ kana hihi nĩguo kũrĩ? Nĩguo kũrĩ na nĩkĩo ndĩ haha. Niĩ kwanja kũu wagweta rĩu Misiri na Egypt kũrĩa ndũĩ nĩkuo Jesũ akĩciarĩirwo, kũrĩa nĩkuo Maria original arĩ. Koguo nĩkĩo ndĩ haha tondũ twĩna kĩhĩtahĩtano competition sponsor nĩ Diamond Achievers. Aini maga come together makavoterwo nĩ fans. Nĩkĩo ndĩ haha. So niĩ ndoka nĩguo njĩre arata akwa
andå aitå eroreria Gikuyu TV fans akwa nikio ndi haha ndi mwihoe munivotere niguo hote guthie kuu Misri, Egypt na China. China ri uratwarwo ukarecord video yaku ya koguo nikio ndi haha ndiramwihoya muno munivotire riu kunivotera ni guthie ugathie haria thimu-ini yaku ukarora pay bill number ugathie kwa M-Pesa. Yes, thank you ugathie kwa M-Pesa pay bill number uka enter pay bill number 865760 iyo ni pay bill number igakwira wikire account number ugekira rwimbo rwakwa ruria rwikihitahitano-ini rwimbo ruria rwi competition-ini ruretwo peke yako umungu unginivotera rwimbo ruu ri wihurie haria account-ini wihurie MGV. MG standing for Maria Gitau, V video, P stands for peke yako umungu, iyo niyo ritwa ria rwimbo 764 jokere haria account-ini ukandika MGV P 764 cinyitanite na MGVP igakorwo capital letters. Riu waihuria uguo igagikwira uingire amount besha iria ukwenda kunivotera nacio uihurie besha o iria Ngai egukuwezesha wanivotera na ngiri icio ni voti nyingi muno kanjikia mbere ngiri 10 ngiri 20 ngiri irio kwenda ngiri 1 ikira hau besha irio kwenda kundathima nacio ugekira hau ugacoka ugasend wasend ni ugutumirwo message ni Diamond Achievers makwire ni ma receive payment yaku na rwimbo rwakwa magagutumira link ya rwimbo ru rwakwa rwikihitahitano-ini. Mundu gwitwo Maria tondu twina ndeka igiri turi he undu ingienda ni tondu kwi aini aingi muno maratwirorera na ni mandehagira video ciao guku ndicithake na ngiukaigua mena mathina maingi muno mahitukire na tondu no mende kumenya gacira ga guteithika ri hihi namba ya Diamond Achievers no umahe? Yes, namba ya Diamond Achievers we muini wi hau urigagwo guthie kukwanjia ha andika namba ino ya Diamond Achievers wamahurira ni megukuelekeza ofisi ciao mathie makongai na marekod kurekodere nyimbo ciao ni 0799 230 870 jokere 0799 230 870. Yes. Ndu wa mundu uraiga no ende kuigua rwimbo ru waiga ravoterwo tukutirie ohani. Okay. Fine. Peke yako Mungu. Nikufananishe na nani we, haufananishwi. Nikulinganishe na nini Baba, haulinganishwi. Nikufananishe na nani we, haufananishwi. Nikulinganishe na nini Baba, haulinganishwi. Peke Mungu, peke Baba yangu, peke Mfalme, peke wastahili. Thank you muno mundu gwitwo Maria na ni raina wega muno na andu ni magukuvutira ni tondu ni andu ara makwa makinjirorera ni andu wega na ni njui ni mari ngoro ya kuheana tukirikiriria no twende kumenya nyimbo ici ciaku ri he handu mundu angiciona hihi ni tondu andu aria maratwirorera na no mwende gukomena nyimbo ciaku? Nyimbo ciakwa ci YouTube na harafu ona ngihurira thimu ndina Duka Town kuria nyendagiria nyimbo ciakwa hari uguo hakuhi na Gaberon Road but no guhe namba ciakwa cia thimu mwiroreri wito ungihurira ni tukumenya uria ukona thimu icio rwimbo rwakwa 0722 768 227 jokere 0722 768 227. Thank you muno Maria. Atawaiga ndikuhiririe guthie muno ndiririe guthi China na guthi kuria Egypt na Nazareth kuo Jesu ageragira kuo mwirori wakwa ni ndagucokerera ringi ndaguthaitha ndakwinyihiria univotire rwimbo ru rwakwa
na nitashukuru Mungu. Thank you muno Maria. Na ni gwiciria ni ugacoka guku gucokia ngatho Exactly. guthie kurenda tondu ni njui Ngai ni ahotaga na Ngai ni gukuhotithia ugacoka o guku gwa Gikuyu TV gucokie ngatho. Twakenda muno Ungĩnjĩtĩkĩria ngeithie mami? Geithia mami kwa ndagĩka nuthu ndagĩka. Mami ndĩna nuthu ndagĩka harĩa aikaraga harĩa Murera Ruiru. Mami nĩ ndakũgeithia mũno ũnivotire. My brothers, mami etagwo nyina Njoroge wa Njoro. Hi wa Njoro. Twĩtumĩtaga nyina Njoroge kana Hana wa Gĩtaũ. My brothers harĩa hothe mũkĩrĩa Kariz, our mother, all the daddy wĩ kũrĩa ũguo Mĩiri kũrĩa Makohokoho. Anko nyendete mũno ũkoragwo Kĩnari nĩ avotĩire mũno last time na anko nĩ ndakwĩhoya rĩngĩ ũvoti ndũkanoge mũnivotire thaa ici. My son harĩa arĩ, I say hi to you son. My sister Jane, I love you guys. Yeah, thank you very much. Thank you muno. Mwiroreri ni tungĩenda gũthiĩ na mbere no rĩu mathaa maitũ matiratwĩtĩkĩria no ririkane atĩ twĩna mũgeni ũngĩ ũgwĩtwo Jane na ndĩrenda kũmwĩtĩkĩria nake agĩũke eyarie nĩ tondũ nĩ ngwĩraga atĩ gũkũ gwa Gikuyu TV tũtiendaga gũcagũrania kana kũrora atĩ nũĩ na igweta gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũhete ceceni ĩno na ithuĩ tũgakĩona nĩ wega tũkĩhe kanya aini arĩa marerera kana mareyũkĩrĩria nĩgetha magĩtuĩka a kũmenyeka tondũ mamenyeka mũtũrĩre wa magĩrĩra no marĩtũhoera Ngai na ithuĩ tũrathimwo. Tũkwamba gũikĩria o hanini tu tũkwĩrorera rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Maria Gĩtaũ no ndũgathiĩ haraya nĩ amu twarĩkia kwĩrorera rwĩmbo rũu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Jane Gerard thĩinĩ wa studio. Niĩ ngetwo Makubi Pilot, Ngai wa moyo akũrathime. Asante sana. Thank you, Mr. Pilot.